Dio rĩngĩ mwĩra no njugire Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Nĩkũheana namba yakwa nĩ 0706 549 222 0706 549 222 na rĩtwa rĩa M-Pesa ĩrutaga Kennedy Kamau nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ na ID. Thank you. Sawa, karagota shukrani leo already. Mutawaitinda mukiuria uga ikuruta Kennedy Kamau. Aya, namba ya Trizah ni 0706 54 92 22. Jokera hedege 0706 549 222. Nitarejelea mwisho 0706 549 222. Kennedy todo hedeo yale na kebado. Wewe ungijoka leki hau. Wewe nakio. Nitawahamisha tena. Ali watemetu kwa nyumba kwa mtu kidogo maro. Castro. Nenyo mwato mana? Leka chukua nenyo. Oh nenyo mwato mana? Oh. Omo tini drama ra nenyo. Sa. Di hale le. Fatale wote kwa kwa mwana. No oyo sawa. KTM ndio sawa. Kali kijana kali to no murenda. Nage te yoke ne ikaraide. Ikaraide. Karaide. Aya. Ini to do le mari online. To le mari online. Edine kwendaga witwekererwo namba ya Trizah hau. Haria baingi muno mangeigua gitwarerwo hau. Haria baingi muno mangeigua nimekwenda kunyitirira kairitu gaka. Na namba yake ya thimu niwe ukumiheana we mwene. Nigetha nawe ndina ndoro mari online. Mumiandike hau.
tũngĩnyitana tuge kairĩtu gaka gaitũ tũgũkahe mũndũ ngiri ithano gaka nĩ kehera thĩna-inĩ kana itiguo koguo na gĩtĩo Trizah ndĩenda ũgeithie andũ aya rĩu tũhorere rĩu na harĩa hena inegene mũno harĩa mũrango-inĩ security handũ harĩa ti hega. Na gĩtĩo kĩnene ikaraithĩ aya rĩu nĩ tondũ andũ arĩa marĩ online Endi nĩ kwendaga wĩtwĩkĩrĩrwo namba ya Trizah hau harĩa andũ aingĩ mũno mangĩigua gĩtwarĩrwo hau harĩa andũ aingĩ mũno mangĩigua nĩ mekwenda kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka na namba yake ya thimũ nĩwe ũkũmĩheana we mwene nĩgetha nawe Endi na andũ othe marĩ online mũmĩandĩke hau tũngĩnyitana tuge kairĩtu gaka gaitũ tũgũkahe mũndũ ngiri ithano gaka nĩ kehera thĩna-inĩ kana itiguo koguo na gĩtĩo Trizah ndĩenda ũgeithie andũ aya rĩu tũhorere rĩu na harĩa hena inegene mũno harĩa mũrango-inĩ security handũ harĩa ti hega.